na no tuguthie maiki ino ina karukungu ni ndehero spray ni irajita muno. Tuguthie tuthomete kiambiririe imwe na Ngai ni egututeithia. Aria twi mwena wa YouTube, aria twi mwena wa Facebook, aria twi thiini wa Theophilus Church itura ria Njethaini, na aria othe turanyitanira nao, Ngai witu amurathime. Guthaithana nikuo kwama, mahoya nimo mama, na riria mahoya marekererio andu ni makohoyaga mahoya uria matariĩ na uria mahana. Riria andu matumwo irima-ini ni mathie irima-ini, riria andu matumwo ngurunga-ini ni mathie ngurunga-ini, tondu Ngai akoragwo arekereirie muthiro. Kwi ruo rungioneka, gwi thina ungioneka, no thutha wa guthaithana Ngai ni aiguaga na agathikiriria, na Ngai ni athengagia ruo ruu. Thutha wa kungioneka mundu umwe uguthaithana, andu eri meguthaithana, na andu eri atatu ana manyitanite, Ngai ni aiguaga. Kuri maundu maria Ngai onanitie na tukamenya kwina mbara, no mbara iria ciekuo ti cia kuruo na mwiri na thakame. Mbara iria ciekuo ni cia kuruo na njira ya andu guthie itura ria maru na gwitana muno na guthaithana muno na kwira Ngai witu aturirikane na atuhotanire. Mwathani arogocwo. Uguo aria twi guku kanitha-ini na aria turanyitanira nao na aria turi nao mwena-ini wa YouTube, aria turi nao mwena-ini wa Facebook, bururi witu ni urabatara mahoya, tondu nikuo turi, nikuo tuikaraga, na kwina moko tutekureka maite thakame. Kwina andu tutegwitikiria moime muoyo mahinda mao matari makinyu. Kwi ruo na kwi mbara, na ni wega muigue na munyite. Andu aria turanyitanira nao mari mabururi-ini ma nanja, Ngai amurathime na mwike wega, na ndumiriri cianyu iria ciothe mututumiire cia audio, cia mabuku, Ngai witu amurathime na mwike wega. Iroto cioneki iria Ngai witu amuguriirie ni ciama, na ni njui Ngai ni egutwarana hamwe na ithui. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngwiciria ithuothe ni twakinya thiini wa ibuku ria kiambiriria 50. Ndikoragwo ngiingira mahoya-ini ma rucini kiumia giki, to twikoragwo twi guku. Ndigeragia gukinya tene, tondu ona toro wa ithayo muini wa rwimbo ire ndukona kindu, ona ndakoma ndiri kindu nguona. Uguo ni ngwirutaniria muno, no ringi ndigikoragwo ndiri o toro. Minoga no miingi, wira no muingi, na maundu mothe no meguthie wega uria Ngai abangite. Ndirenda kuingira thiini wa ibuku ria kiambiriria 50 kwambiriria kamuraini ka mbere, na thiini wa kiambiriria 49 kirikiriro niho Jakubu ahurukiire. Jakubu agikoma. Maandiko moigaga agithuna maguru akihurukira uhoro. Niguo maandiko moigaga, no hau tiho tukiri. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga na agituranirwo na aria manakua na agithenga. Jakubu ni athenga. Riu mundu uria wi haha ni Jusufu. Maandiko maroiga atiriri, nake Jusufu agikiguithia uthio-ini wa ithe akiririra ho, ona akimumumunya. Jakubu agicakaira ithe. No ririkana ithe wa Jusufu niwe wari murathime,
niwe wetetwo Isiraeli, niwe utumite hinya uyu wothe wa kirikaniro giki kia Ngai wonekane, tondu ithuothe twaragia uhoro wa Ngai wa Isiraeli. Na tutiguthoma na ihenya, tutiri na ihenya. Kana mwena handu muguthiaga? Ngai arokigocwo. Jusufu akigũithia ũthiũ-inĩ wa ithe akĩrĩrĩra ho, ona akĩmũmumunya. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kerĩ, agĩcoka agĩatha athondekani arĩa marĩ ndungata ciake mathondeke mwĩrĩ wa ithe na mũthaiga wao wa kũgiria ũbuthe. Nao athondekani acio magĩgĩthondeka, rũu nĩ rũgano tũthomete wega, nĩ tũthomithĩtio wega nĩ Reverend Rachel, agĩgĩthondeka Isiraeli oro ũguo na mũthaiga ũcio wao. Magĩkĩhingia matukũ 40 nĩ ũndũ nĩmo mahingagio nĩ ũndũ wa ũthondeki ũcio. Nao andũ a Misiri makĩmũrĩrĩra matukũ 70. Maya macakaya ma tene anga nĩ maraihagio mũno, tondũ mũthaiga ũngĩgathondekwo thikũ 40, warĩka athondekwo na mũthaiga ũcio, gũcoke ningĩ gũtuĩke nĩ arĩrĩrwo thikũ ingĩ 70. Icio nĩ thikũ hakuhĩ 120. Na tũtiũĩ tũmatukũ tũngĩ tũrĩa twĩ hau ũguo rĩngĩ tũtakĩrĩ tũtare, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Namo matukũ ma kũmũrĩrĩra mathira, Jusufu agĩkĩaria na andũ a nyũmba ya Firaũni, akĩmera atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ inyuĩ-rĩ, ndamũthaitha mũkamenyithie Firaũni atĩ baba nĩehĩtithirie akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu ngirie gũkua, na rĩrĩ mbĩrĩra-inĩ yakwa ĩrĩa ndĩyenjeire bũrũri wa Kanani noyo ũgathika. Rĩu ndagũthaitha njĩtĩkĩria nyambe ngathike Awa, nĩ ngũcoka njũke. Ũyũ arĩ mũruti wa wĩra mũũgĩ, ndarĩ mũruti wa wĩra kĩrimũ. Nĩ ahoyaga rũtha kũrĩ mwathi wake, kũrĩ mũnene wake, na hau andũ aingĩ nĩ tũgũagĩra. Andũ aingĩ mekaga maũndũ mehithĩte, matihoyaga marũtha ona magĩthiĩ kũndũ. Ona rĩrĩa ndĩ nao wĩra-inĩ noguo mahana. Ũguo ti athĩki, mekaga ũrĩa mũndũ eciria. Mũndũ okĩra gwĩciria gũthiĩ kũgeithia tata wao agathiĩ akamũgeithia, tondũ ndarorio kwa wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Jusufu nĩ arĩ na roho wa kwĩhokeka, na nĩ arĩ na roho wa kwĩnyihia, nĩ arĩ na roho wa wathĩki. Rũtha rugaga wathĩki na kwĩnyihia na gũtaũkwo nĩ ũrĩa ũrĩka. Mũndũ gwĩtwo Isiraeli nĩ ehĩtĩte na koigithia mũriũ mwĩhĩtwa, no ririkane Jusufu tiwe warĩ mũkũrũ, no nĩwe woigithĩtio mwĩhĩtwa wa gũthika ithe, tondũ ona atarĩ mũkũrũ nĩ arĩ mũgima meciria. Nĩ kũrĩ ciana ciĩhokagĩrwo indo nĩ aciari, na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mehokerwo indo, ũkona nĩ mekũnyarira rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ kana ciana iria ingĩ. No Jusufu ndarĩ mũkoroku maũndũ-inĩ marĩa mothe arĩ namo, na nĩ arĩ na maũndũ mena hinya na maũndũ mena ũhoti. Agĩtĩkĩrio, akiuga etĩkĩrio ambe athiĩ agathike ithe, na akiuga nĩ egũcoka acoke wĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Firaũni agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũgathike thoguo o ta ũguo akwĩhĩtithirie. Jusufu agĩkĩambata agĩthiĩ gũthika ithe, nacio ndungata cia Firaũni ciothe ikĩambatania na Jusufu na athuri a nyũmba ya Firaũni na athuri othe a bũrũri wa Misiri.
Verse 8. Na andũ othe a nyũmba ya Jusufu na ariũ a ithe ona andũ a nyũmba ya ithe no twana twiki na mbũri ciao na ng'ombe ciatigirwo kũu bũrũri wa Gozeni. Ciana hĩndĩ ĩyo itiathiaga mathiko ngũgĩciria, kucia nĩo magĩtigirwo magĩkĩrora ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Mbũri twerũ itiathire, nĩo matigirwo matũra maya marĩ matũgĩru mũno, tondũ marĩ matũra merĩ marĩa Isiraeli athurĩirwo nĩ mũriũ kana marĩa mathurĩte, metagwo Ramasese na Goseni. Nĩo matigirwo Goseni, ciana nĩcio ciatigirwo Gozeni, na mbũri ciao na ng'ombe ciao nĩo matigirwo kũu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, agĩkĩambatania na andũ mahaicĩte makari na mbarathi me gĩkundi kĩnene mũno. Maya marĩ mathiko manene, tondũ nĩtuonaga mathiko nĩ ta mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ mathiko mekagĩrĩrwo mũno, kũrĩ mathiko matekagĩrĩrwo mũno, kũrĩ o mathiko mũthiaga mũkoiga mathiko macio moima manene mũno, mũndũ ũcio nĩ aroĩkaine. Ngari iria ciuma kũu, ũguo nĩguo Isiraeli athikirwo, na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩ arekereirie andũ a mwake, nĩguo maandĩko moigaga mathiĩ magathikithie mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ithe. Mwathani arogocwo mũno. Tũrorete gũkinya harĩa ndĩrenda tũkinye. Ndĩra highlight ũguo nĩgetha ũthiĩ ũkĩũhĩgaga na ũkĩmenyaga. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, na rĩrĩ makinya kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano gĩa Atadi, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan, makĩrĩra kĩrĩro kĩnene ho. Nake Jusufu agĩgĩathana atĩ ithe arĩrĩrwo mĩthenya 7. Ningĩ nĩ mongerera mĩthenya ĩngĩ 7. Bwana asifiwe sana. Ũguo thikũ no irongerereka. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga 11, na rĩrĩ Akaanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia a Misiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Tareke tuge ameni. Akaanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia a Misiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa. Na rĩrĩ Akaanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia a Misiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hagĩtwo Abeli Mizraimu, naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Bwana asifiwe sana. Twĩna ũndũ wa gũtũiguithia kĩeha, tondũ maũndũ marĩa me maitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ makuĩte. Na ndiũĩ kana nĩ mũkũnyita wega. Maũndũ marĩa me mwĩhoko-inĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ mathirĩte. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ mo ũhoti
ti witũ nĩ mathengete. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ momogi ũgĩ witũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũgathenga, ũmenyo witũ ũgathenga. Nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na maithori maya nĩ matũkinyĩrĩire, na ruo rũrũ nĩ rũtũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩro gĩkĩ kĩaiguithirie a Misiri ruo, no ririkana Isiraeli ndarĩ Mũmisiri. Makĩigua ruo, na ruo rũu rũkĩonekana na rũkĩmenyekana. Gũkĩmenyekana kwĩ mũndũ wa bata ũhurũkĩte, kwĩ mũndũ wa bata ũkuĩte, na ruo rũrũ na kĩrĩro gĩkĩ gĩkĩneneha mũno. Jusufu akĩrũthĩrĩria andũ arĩa mararĩrĩra ithe, akĩrũthĩrĩria ũrĩa andũ mahana, akiuga ithe nĩongererwo matukũ mangĩ ma kũrĩrĩrwo thikũ 7. Mwĩhoko witũ nĩ ũkuĩte, thayũ witũ nĩ wagĩte, gĩkeno gitũ ti gĩkinyanĩru. Ũguo twĩ ihinda-inĩ rĩa gũcakaya ta ũrĩa Isiraeli acakaĩirwo. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ruo ta rũrĩa rwaiguirwo nĩ ariũ a Isiraeli. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩeha, na twĩ handũ tũkinyĩte tũgaikara twĩ handũ hamwe tũkorania ũũ nĩ atĩa. Nginya handũ harĩa macakayagĩra andũ aya hagĩtuo rĩtwa, hagetwo Abeli Mizraimu. Ĩno nĩyo Abeli Mizraimu itũ, nĩgetha tũcakae, nĩgetha tũrĩrĩre Ngai, nĩgetha tũthaithe Ngai, tondũ mwĩhoko witũ nĩ mũthiru, tondũ thayũ witũ nĩ mũthiru. Kĩeha, maũndũ matukanu nĩmo maingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mwĩhoko witũ ũrarĩ igongona-inĩ cia Ngai, nĩkuo kũroraganĩrwo. Mwĩhoko witũ ũrarĩ thirikari-inĩ ĩrĩa twathurĩte, nĩ ĩmwe ya arĩa matũnyarirĩte na arĩa maiguithĩtie andũ ruo mũno. Gĩkeno gitũ nĩ gĩthiru. Mwĩhoko witũ ũrarĩ harĩ andũ, mwĩhoko witũ ũrarĩ harĩ magavana, ũrarĩ harĩ maseneta, ũrarĩ harĩ ma MP, no nĩ mũthiru. Rĩu nĩ gũtangathĩra bũrũri wa Kenya na ũigue na ũnyite, twĩ handũ hetagwo Abeli Mizraimu, harĩa hacakaĩirwo Isiraeli, mũndũ ũmwe wa arĩa mendetwo nĩ Ngai mũno ona ũmũthĩ, mũndũ ũmwe wa arĩa matĩĩkĩte nĩ Ngai mũno. Twaingĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, ũhoi wa mĩhianano na ũruti wa magongona matarĩ na kĩguni ũkongerereka mũno. Aheani a kĩrĩra makegarũra na makagarũrũka, magatuĩka aheani a irĩra cia mbũri na ndegwa. Ciana nyinyi nĩ igarũrĩtwo, anake anyinyi nĩ magarũrĩtwo, airĩtu nĩ magarũrĩtwo, athuri akũrũ nĩ magarũrĩtwo. Twĩ handũ-inĩ ha gũcakaya, na rĩrĩa mũndũ aracakaya akoragwo na ruo, akoragwo na thĩna, tondũ nĩ akoragwo na kĩeha kĩa ũrĩa ũthiĩte. Ithuĩ kĩrĩa gitũ gĩthiĩte nĩ mwĩhoko, kĩrĩa gitũ gĩthiĩte nĩ gĩkeno, kĩrĩa gitũ gĩthiĩte nĩ ũtonga witũ, thigino itũ nĩ kwanangĩkĩra thĩ.
na hana kinya hau uici ni wongererekaga, uragani ni wongererekaga, mbugĩrĩrio ni yongererekaga. Uguo ni ihinda rĩa kwarĩria andũ a bũrũri wa Kenya, ni ihinda rĩa gũthaitha Ngai, ni ihinda rĩa gũteng'era ngurunga-inĩ, ni ihinda rĩa gũteng'era nyũmba-inĩ cia mahoya, ni ihinda rĩa athuri gũthaithana, ni ihinda rĩa atumia gũthaithana, ni ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩre Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Toigana thauti nene, Abeli Mizraimu. Bwana asifiwe sana. Nĩ handũ ha kũrĩrĩrwo, nĩ handũ ha gũthaithanĩrwo, nĩ handũ ha gwĩtanĩra, na nĩ handũ haraitĩka maithori makoneka. Nĩ handũ haroneka hena kĩeha, tondũ nĩho harũgama na nĩho habatithio, nĩ tondũ wa maithori marĩa maitĩtwo nĩ andũ aya macakayagĩra mũndũ gwĩtwo Jusufu. Bwana asifiwe sana. Uguo ndĩrenda kuga twĩ itũũra-inĩ rĩa Luo, twĩ bũrũri-inĩ wa Luo, no nĩ tũkuma Luo-inĩ rũrũ, nĩ tũkuma itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Luo, nĩ tũkuma itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa mathĩna, wona twetĩkĩra gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tũmenye rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩrĩra bũrũri witũ, rĩa gũcakaĩra bũrũri witũ, rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ, rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩrirwo twaciarirwo na waganu, na twaheo example njega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo pastor ũrĩa gũtungataga ũhoro wa David. Na ũndũ ũcio wekĩra ngoro yakwa hinya, aciarĩirwo waganu-inĩ, na nĩkĩo na kũũragana gũtiarĩ thĩna, ona kuoya mũkawene gũtiarĩ thĩna, tondũ waganu ũcio nĩ warurumũkaga thĩinĩ wake, mehia macio nĩ mambũrũrũkaga thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. No thutha wa gũthaithana, Ngai nĩ atheragia meciria ma mũndũ, Ngai nĩ atheragia ngoro ya mũndũ, Ngai nĩ atheragia mĩĩkĩre ya mũndũ ya maũndũ, na Ngai akaigua tha. Ndũngĩeciririe mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ egwathana rĩngĩ, tondũ wa kũũragana, na nĩ tondũ wa gũita thakame, na nĩ tondũ wa ihĩtia rĩngĩ rĩa ũmaraya na ũtharia. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, Ngai witũ akĩmũhe ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ itũũra-inĩ rĩrĩ tũrĩ, rĩretwo Abeli Mizraimu, nĩ rĩa kĩeha, nĩ rĩa mĩtangĩko, nĩ rĩa mathĩna, no nĩ tũkũriuma. Na tũkũriuma atĩa? Tũkũriuma atĩa itũũra rĩrĩ? Tondũ rĩrĩ, Jakubu no arĩthikwo. Na akuire nĩ ekire atĩa? Andũ aya megũtũũra haha marĩraga? Andũ aya megũtũũra haha macakayaga? Bwana asifiwe sana. Andũ aya megũtũũra haha moigaga nĩ tũkuĩrĩirwo? Andũ aya matigũtũũra haha macakayaga, na matigũtũũra haha marĩraga, na matigũtũũra haha na kĩeha. Nĩ tũbatiĩ nĩ tume kĩeha-inĩ kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũbatiĩ nĩ tume maithori-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Nĩ tũbatiĩ nĩ tume ũndũ-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, tũmenye nĩ Ngai ũrekereirie bũrũri. Kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria andũ na njĩra ya wathani mũthũku,
kana wathani mwega. No ekaga ũguo nĩkĩ? Akĩenda kĩrĩndĩ gĩothe kĩgĩe na maithori, kĩmũhũgũkĩre, kĩhere mawĩhia na mawaganu mao na kĩmũthaithe. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa makuĩte nĩ makuĩte, maũndũ marĩa mathũkĩte nĩ mathũkĩte, no mahoya matithatĩtio, tondũ tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgirio kũhoya. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũrakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũigagĩrwo thigari kũrĩa irangĩre kanitha ithikĩrĩrio rĩa mũroiga, tondũ wathani ũrorete ta hĩndĩ ya Moi. Gũtirĩ kũrakinyĩrĩra hĩndĩ ya mwakorwo mũrĩ andũ atano, mũgĩcea kiugo kĩa Ngai mũkanyitwo, mũkerwo mũracuka itonga na mũthamaki. No hĩndĩ ĩyo nĩ gũkinya. No twathaitha Ngai na twahoya Ngai ũrĩa we, Ngai nĩ ekuohora bũrũri ũyũ. Ngai nĩ egũtuohora matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai nĩ egũtuohora ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye we nĩwe ũracakaĩra Isiraeli. Na Isiraeli witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko witũ ũrĩa tũtunyũkithĩtio. Isiraeli witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩrĩa andũ matunyũkithĩtio. Mũtũrĩre wa andũ nĩ mũritũ. No tondũ nĩ tũkinyĩte handũ haha haretwo Abeli Mizraimu, ruo rũtarĩ ruoneka, maũndũ matarĩ maiguĩka, thĩna ũtarĩ wonwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mũraini wa 12, take tũcoke hanini thutha thĩinĩ wa mũraini wa 11. Na rĩrĩ, Akaanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu gĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, he, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia Amisiri kĩeha mũno. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Mizraimu. Naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, nao ariũ a Jakubu magĩkĩmwĩka o ta ũrĩa amathire. 13. Nĩ gũkorwo nĩ mamũkuire makĩmũtwara bũrũri wa Kaanani, magĩkĩmũthika ngurunga-inĩ ĩyo yang'ethanĩire na Mamure, gĩthaka-inĩ kĩa Makipela, o ĩyo Iburahĩmu agũranĩirie na gĩthaka kĩa kĩu harĩ Efironi ũcio Mũhiti, nĩguo ituĩke handũ hake ha gũthikanaga. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ a othe arĩa mambatanĩtie nake, magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũũra erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ marorania, nĩ andũ marerana, nĩ ihĩ cia Isiraeli irerana na iracira, tondũ mwana ũyũ tũtiamwĩkĩte wega rĩ, na baba ũrĩa hihi ũratũnyitithanĩtie nĩ akua rĩ, na nĩ athikwo rĩ, ekwa gũtũgera ngero kana atuĩke ũũru. Bwana asifiwe sana. No Jusufu ndarĩ na ngoro ĩyo, ndarĩ na meciria macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩaria ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Mũndũ ũyũ witũ nĩ egũitĩka gũtũthũũra, ahota gũtũgera ngero, ahota kwĩrĩhĩria, ahota gũtũthinĩkania, tondũ mũciari ũrĩa ũratũnyitithanĩtie nĩ akua. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni.
tondu muciari ro ratunyitithanitie ni ekatia ahota kwirihiria uru wothe uria twamwikire. Ngai witu ni aturirikane na Ngai witu ni atuhotanire. Atongoria aria turi nao thiini wa bururi wa Kenya, riri ti ihinda ria kwirihiria, riri ti ihinda ria gwiciraniria uru, riri ti ihinda ria macindano maria muri thiini wa mumotongana no munene na no uroiga. Riri ni ihinda ria bururi ugie thayo, bururi ugie gikeno, tondu ona ariu a ithe wa Jusufu mona ni mathika ithe mathire makiaragia o ta andu a kawaida, mathire makiaragia o ta andu aria angi, na makiambiriria kuririkana mawiko maria mekite Jusufu mari moru, na makiambiriria kuona uyu muru wa ithe witu ni ekwirihiria. Roho wa kwirihiria tutikuwenda bururi-ini, roho wa kwirihiria bururi-ini tutiraubatara. Rutai wira uria muhetwo ni Ngai, rutai wira uria muthurirwo, ukimenyaga ucio urerihiria ndari ithenya-ini riu uri ni arathengire. Bwana asifiwe sana. Na ndari wabici, we niwe wi wabi, wi wabici. Bwana asifiwe sana. Ariu a Jusufu onao makirana, ithui ni turemenya na ni turetaukwo. Ona Jusufu atwarwo mathiko ni mbuto ya mundu gwitwo Firauni, ihĩ cia ithe ni ciamenyaga, na mathiko maya ma baba mokitwo ũguo ni tondu wa mundu gwitwo Jusufu brother itu. Ithui tutire handu tuika kana tiguo? Ithui tutire handu tuika, ithui tutire handu tuikaine. Makari maya mothe murona mokite guthika baba, irio ici ciothe murona mukiria, hinya uyu wothe ni wa our brother Jusufu. Ona we githe to ungieciririe niwe watigara kugerwo ngero. Uguo makihunduka makirana, mundu uyu tutiamwikite wega, mundu uyu tutiamwikite maundu mega, mundu ni twaciriire kumuraga, ni kumwendia twamwendirie. Mundu ni guthie twathire tukihenia aciari aitu, tukimera muruguo ni ario ni nyamu, na mundu no kugacira aragacira. Uguo thiini wa Jusufu o magitua cira na makiona roho wa kwirihiria. Na mona roho wa kwirihiria, Bwana asifiwe sana, mwathani arogocwo, makiona ti theru mundu ni egutwika uru, mundu ni egututhura, mundu ni egutugera ngero. Thiini wa uthamaki-ini uria muri thiini waguo, thiini wa wira-ini uria muhetwo ni Ngai wa utongoria, tiga kuruta wira na ngoro ihithite, tiga kuruta wira na ngoro yo hinga, ruta wira na ngoro yumiranite na Ngai, ruta wira na ngoro iguithanitie na Ngai, utekuruta wira na meciria mathuku ma kwirihiria, tondu ni ugwati. Mwathani arogocwo. Makiona ni egututhura, erihirie uru wothe uria mamwikite. Uguo niguo Jusufu ahana. Rekei tuthome tuigue thiini wa raini ya 16. Magikirekeria Jusufu mundu akamuhe uhoro, makimwira uu, thondugu atanakua ni athanire akiuga atiri, irai Jusufu uu, ndaguthaitha ukirire ariu a thoguo ihitia riao ona rihia riao, ni undu ti theru ni magu
iria riu ritu. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. Ugai ameni. Mũndũ ũrecuka nĩ mũndũ mũũru mũno. Mũndũ ũrecuka nĩ mũndũ mũũru mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Magĩetha mũndũ mũgima makĩmũtũma kũrĩ Jusufu. Makĩmwĩra nĩ twĩrirĩirie gũgũtũma kũrĩ mũrũ wa maitũ. Tũmũririkanie maũndũ marĩa baba aragia rĩrĩa arĩ muoyo. Tũmũririkanie maũndũ marĩa baba aragia atanakua. Na maũndũ marĩa Jakubu aragia nĩ marĩkũ? Atĩ kirĩra ariũ a ithe a thoguo. Kirĩra ariũ a thoguo mohere. Marekere. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũngĩaga kũrekanĩrwo ariũ na ithe witũ. Nĩ tondũ wa arĩa marĩ mbere na arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ na arĩa marĩ ho rĩu tũtingĩthiĩ mbere. Bũrũri ũngĩaga gũkiranĩrwo na andũ mangĩaga gũkiranĩra, kũrekanĩra na kuohanĩra, gũtirĩ ikinya tũngĩkinya. Bũrũri ũngĩaga gũtheranĩra andũ meciria, maũndũ matingĩikara ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ thiĩ mwĩre Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao. Kũhĩtia nĩ mahĩtirie, kwĩhia nĩ mehirie, no thiĩ ũmakirĩre. Atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona inyuĩ mũtirĩ atheru, ti inyuĩ araika gũkĩra ariũ a Jakubu. No manyitĩte mũrũ wa ithe na makenda kũmwendia na kũmũneana. No manyitĩte Jusufu na makerirĩria kũmwĩka ũru. No ithe agĩkua atigire upatanisho katikati yao. Magĩtiga manyitithanio na njĩra ya Jusufu kwarĩrio. Ithuothe tũrĩ andũ a mũthuri ũmwe wĩtagwo Kenya. Mũtumia ũmwe wĩtagwo Kenya. Tũtikwenda ngarari gatagatĩ-inĩ kanyu. Tũtikwenda kwaga ũiguano gatagatĩ-inĩ kanyu. Kirĩrai arĩa mararĩ wabici mbere. Kirĩrai, Bwana asifiwe sana, arĩa me wabici-inĩ ona rĩu. Aranĩriai ta ariũ a Isiraeli na magĩetha mediator. Makĩmũtũma kũrĩ Jusufu. Thiĩ ũmũririkanie maũndũ marĩa baba aragia e muoyo. Thiĩ ũmũririkanie ciĩrĩro iria erĩirwo nĩ baba kana iria erĩire baba. Thiĩ ũmũririkanie maũndũ marĩa erirwo nĩ baba. Na kwanja haha menye nginya meĩta ndungata cia Ngai. Ũguo andũ aya nĩ agũu thĩ. No hĩndĩ ĩyo makĩendia Jusufu mationaga ta marĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiĩ mũmwĩre atũrekere ithuĩ ndungata cia Ngai. Ũndũ ũyũ ũngenagia mũno ona rĩrĩa ngwĩciragia. Ithuĩ ndungata cia Ngai, baba witũ atanakua, nĩ oigĩte ũtũrekere. Tondũ nĩ monaga Jusufu nĩ mũndũ wĩna hinya, nĩ mũndũ wĩna ũhoti, na no eke ũrĩa ekwe. Bwana asifiwe sana. No eke ũrĩa gwĩka atĩa? Ihoya rĩao nĩ matikae gũthũrwo nĩ mũrũ wa ithe wao. Matikae gũikio nja nĩ Jusufu tondũ arĩ na ũhoti. Ndakae kũririkana maũndũ marĩa ekirwo nĩ aya maciaranĩirwo nao. Ithuĩ nĩ tũraikara tũkaririkana handũ twatindĩkirwo. Nĩ tũraikara tũkaririkana handũ twaikirio. No tũrerwo tũriganĩrwo nĩ maũndũ maya mothe. Tũrerwo tũriganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ wothe nĩgetha tũhote gũthaitha Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na nigetha tuhote kuhoya na hindi iyo handu ha turahoera Ngai, handu ha turathaithira Ngai ni kigongona-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Makirekia mundu akamuhe uhoro uria ithe atigire athana atanakua. Ithui twiriirwo thayo niguo tuthingatite. Tutieritwo ng'aragu, tutierirwo kieha, tutiataranĩirio. Bwana asifiwe sana. Hamwe na andũ arĩa marathinika, ithuĩ twatarĩtwo harĩ andũ a gĩkeno tondũ twĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega kũririkania Jusufu, nĩ wega kũririkania anene, nĩ wega kũririkania atongoria. Ngai ũyũ waikaririe Jakubu matukũ make magĩkinya ma kũhurũka arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũyũ ũratungatwo nĩ Jusufu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wa andũ mareĩta ndungata cia Ngai wa thoguo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ũyũ wa andũ aya marathaithana na aya marahinyĩrĩrĩka na arĩa marahinyanĩrĩria na arĩa marahinyĩrĩrio arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio ndacenje na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa tha. Ngai ũcio ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu. Ngai rĩu nĩ atiga gũtuĩka wa Jakubu, atuĩka wa Jusufu na ihĩĩ cia ithe, tondũ Jakubu nĩ akĩhurũka, tondũ Jakubu nĩ agĩkoma na athiĩ ataranĩrio hamwe na arĩa manakoma na arĩa manakua, na athiĩ athikwo mbĩrĩra-inĩ iria ciagũrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu. Maũndũ marĩa makuĩte na marĩa mathũkĩte rekei tũriganĩrwo nĩmo. Twĩre Ngai moko-inĩ maitũ nĩ mambararĩte nĩgetha mamũkĩre maũndũ mangĩ merũ. Moko maitũ nĩ tũmaroretie na igũrũ kũrĩ we Mwathani nĩgetha twamũkĩre maũndũ mangĩ mena hinya. Kwaya gũkorwo nĩ twĩrĩirwo ciĩrĩro, na kĩrĩro gĩgĩkahandwo na kĩmere na gĩkinyanĩre nĩ gũkoragwo na thĩna, nĩ gũkoragwo na ihinda. Ona mbembe ndũhandaga na ũkagetha rũciũ. Nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa kũharĩrĩria mũgũnda, nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa gũita thumu, na nĩ ũkoragwo na ihinda rĩa kũhanda. Na mbembe ĩyo no ĩrĩmagĩrwo na ĩgaikĩrio thumu, yaga mũndũ wa gũka kũmĩkinya ta iria citũ kũrĩa itũra rĩa Mũnjeme gũcigũithia ciothe, ĩgakũra na ũkagetha. Gũkirĩrĩria nĩ kũrabatarania thĩinĩ witũ, no nĩ tũkorwo tũthaithĩte Ngai atũhe gũkirĩrĩria, tondũ mũndũ ndakiragĩrĩria. Ta rĩu aya ithe ndũigua nĩ gũcoka maracoka, no me barabara nĩ mambĩrĩria rũga. Na tondũ twacoka kũrĩa rĩ, ũririkane kũrĩa Ramasese, ũririkane kũrĩa Goseni, twaheirwo na ũndũ wa mũrũ wa maitũ, na tũtiũĩ ũrĩa areciria, na tũtiũĩ ũrĩa arabanga, na tũtiũĩ ũrĩa are. Bwana asifiwe sana. No nao makĩmũrekeria mũndũ, makĩmũtũmanĩra, makĩmwĩra aririkane ũrĩa baba wao oigĩte. Baba nĩ oigĩte ũtũkirĩre ona okorwo twehĩtie nĩ tondũ wa ũtũrĩka. Baba nĩ oigĩte ũtũrekere ona okorwo waganu witũ warĩ wa ũtũrĩka. Baba nĩ oigĩte ũkirĩrĩrie tu mawathe maitũ mothe. Mwathani erogocwo. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũndũ akĩenda kuoherwo na ta mũndũ akĩenda kũrekerwo nĩ enyihagia mũno. Bwana asifiwe sana. Ona mĩario ĩrĩa yaragio nĩ mũndũ ũrenda kũhoya msamaha no umake. Nĩ mĩario mĩritũ, nĩ mĩario ya ũgĩ, nĩ mĩario ya ũmenyo, tondũ mũndũ ũcio nĩ eharĩirie kũhoya msamaha. No mũndũ tarahoya msamaha kana mũndũ ũtanyihaga, oigaga ũrĩa kũrĩka atĩa, ũrĩa kũrĩhana kana ũrĩa kũrĩthiĩ. Bwana asifiwe sana.
andũ aya ũmenye nĩ gũcoka rĩu maracoka, no meciria nĩ maingĩra brother-inĩ cia Jusufu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14 na 15. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, nĩgetha ũnyite wega, agĩcoka Misiri we mwene ona ariũ a ithe, ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu, Bwana asifiwe sana, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Jusufu ũrĩa wĩ wathani-inĩ, ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa gwĩka atĩa? Ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria, ona ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria. Mũndũ wothe wĩ wathani-inĩ, mũndũ wothe wĩ wabici anyitĩrĩire, ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, ti ihinda rĩa gũthũra mũndũ tondũ nĩ wa mũhĩrĩga ũyũ, kana nĩ kabira ĩno kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ihinda rĩa andũ kũnyitana na mathaithe Ngai na tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩegũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao. Mwathani arogocwo. Tambararia guoko gwaku ũikarĩte o hau thĩ, kuo rĩo, uge ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao. Uga na hinya. Uga thutha wakwa, ndagũthaitha Jehova Jire, ũngirĩre waganu wakwa, ũndekere mawĩhia makwa, ũndekere mawaganu makwa. Na arĩa othe njarĩtie ũru wao, Ngai nĩ ndamarekera, onao mandekere. Ruo rũrĩa ndĩraigua ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai rũthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ magwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre, ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo, ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩitĩka kũrĩra Maria nake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrarĩra githĩ ndakuoheire. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrarĩra githĩ ndakuohera, githĩ ndarekia maũndũ marĩa ima namo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Bwana asifiwe sana. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome hamwe, uge thutha wakwa. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, karĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ rĩ, kamũra-inĩ ga 20, inyuĩ rĩ,
mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene, ona ciana cianyu, agĩkĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Bwana asifiwe sana. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, nona ta gũkuoneka Jusufu Kenya. Tamurie, nona ta gũkuoneka Jusufu kweli? Bwana asifiwe sana. Takĩyũrie na ngoro yaku, nyũrona ta gũkuoneka Jusufu. Tondũ rĩrĩ amera we tiwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Nga, na akĩiga na mũgambo mũnene, nĩ ndĩmũheaga irio cia kũrĩa, ciana cianyu nĩ ngũcirora wega, onacio no ndĩciheaga irio. No akĩmaririkania tondũ inyuĩ mwacirĩire kũnjĩka ũũru, Bwana asifiwe sana, mwacirĩire kũngera ngero, no nake Ngai acirĩire kũnjĩka maũndũ mega. Ngai acirĩire maũndũ mega ma ũhonokio. Ngai acirĩire maũndũ mega ma niĩ ndũũre muoyo. Ngai acirĩte na akarĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ngamũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niĩ nĩ niĩ ngamũheaga maaĩ ma kũnyua. Nĩ niĩ ngamũheaga irio cia kũrĩa. Mwathani arogocwo. Inyuĩ hamwe na ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria wega na akĩmarĩria ndeto. Ndeto kĩ? Ndeto njega nĩcio irabatarania makanitha-inĩ. Ndeto njega nĩcio irabatarania matũũra-inĩ. Ndeto njega cia thayũ nĩcio irabatarania bũrũri-inĩ. Ndeto njega cia gĩkeno nĩcio irabatarania handũ hothe harĩ na mũndũ. No nĩ kuoneke Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa mwĩtĩo, uga mwĩtĩo. Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa kwĩgana. Bwana asifiwe sana. Uga kwĩgana. Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa maheni. Tondũ rũrĩmĩ rwa maheni nĩruo rũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ rwa maheni rũtitongoragia. Jusufu ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa kĩ? Rwa maheni. Mwathani arogocwo. Jusufu ũraria ndeto cia ũhoreri. Nao ariũ a ithe makĩmenya twendaga kũũraga mũthamaki. Twendaga kũũraga ũteithio witũ. Twendaga kũnina, Mwathani arogocwo, kĩrĩa gĩtangĩthi, kĩndũ gĩtangĩthira. Mwathani arogocwo. Akĩmarĩria ndeto njega na akĩmerĩra ciĩrĩro cia ma atĩ nĩ ndĩmũheaga irio inyuĩ. Nĩ ndĩmũroraga hamwe na ciana cianyu. Nĩ ndĩtũmaga maũndũ manyu magacĩre na ndamahenirie. Kana nĩ amahenirie? Bwana asifiwe sana. Na nĩ atũũrire na andũ acio hakuhĩ mĩaka 110 nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ tũgũthoma. Na mĩaka 110 ũikarĩte na mũndũ wĩna mwana wa mĩaka 2 akaheo irio nĩ mũndũ wĩna mĩaka 70 hihi 60 hau agĩkinya 110 githĩ mũndũ ũcio ti mũgima? Ũguo mũndũ ũyũ amarerire na akĩrera ciana ciao agĩtigĩrĩra onacio nĩ ciagimara. Ithuĩ tũtirenda kũrera ciana cia arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũtirenda kũrera ciana iria ciarĩtwo bũrũri-inĩ, tũrenda gũciũnũha. Tũtirenda kũrera andũ matuĩke andũ agima, tũrenda kũmahatĩrĩria nĩgetha ciana citũ ikorwo nocio irathana. Ngai arothororokania mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Meciria mothe mathũku mathugundĩtwo nĩ mũndũ Ngai aromathengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Jusufu akĩmahoreria na akĩmarĩria ndeto njega.
na akimahonokia nigetha mature muoyo. Umuthi ni kwagite mundu ungihonokia ruriri, ni kwagite mundu ungihonokia bururi, ni kwagite mundu ungihonokia nake na iritu na ciana nyinyi. Andu aria mekuo ni kuhatiriria marahatiriria ruriri, andu aria mekuo ni kuhatiriria marahatiriria nake na iritu, andu aria mekuo ni kuhatiriria marahatiriria atumia akuru, athuri akuru. Gutironeka Jusufu wa kwariria kirindi wega, kuroneka Jusufu wa gukuma andu, gukoneka Jusufu wa kuhuthira githuri, gukoneka Jusufu ena mung'eng'ano. Na nikio twiha muthenya wa umuthi twire Ngai angikorwo ni ithuĩ twahĩtirie njĩra, ona ti angikorwo ni ithuĩ tũhĩtĩtie njĩra, ni ithuĩ tumĩte wega-inĩ waku, ugaturekereria moko-inĩ ma majusufu maingĩ matangĩhota gũtwarĩria ndeto cia gũtũhoreria, matangĩhota gũtwarĩria ndeto cia thayũ, matangĩhota gũtũhonokia na mahonokie ciana citũ. Aya marahonokia mbeca ciao, marahonokia mĩgũnda yao, marahonokia manyũmba mao, marahonokia tonga wao, matirĩ na ruo na rũciũ rwitũ, matirĩ na ruo na ciana citũ, matirĩ na ruo na anake aitũ, matirĩ na ruo na airĩtu aitũ, matirĩ na ruo na atumia na athuri na andũ arĩa othe marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nigetha ndĩkie tũingĩre mahoya-inĩ. Kũu nĩ kũtũrĩ rĩu. Thĩinĩ wa mũraini wa 22, Jusufu agĩgũtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe. Nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. Tero ũcio mũriganĩtie, ĩyo ti mĩaka mĩnyinyi ũgĩtungata andũ anyu. Bwana asifiwe sana. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwa gatatũ, ona cio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũbire bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngai nĩegũtũruta thĩna-inĩ ũyũ, o toguo Ngai arutire ariũ a Jakubu, o toguo Ngai ahũthĩrire kanua ka Jusufu akĩarĩria ariũ a ithe, akĩmera ihinda rĩkirie gũkinya rĩake kũhurũka, na akĩmera Jehova Ngai nĩarĩũkaga kũmũng'etia, Jehova Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũhire bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku kuorio, uge Ngai ta ũrĩa twĩrĩire, tũhonokie mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũhonokie ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũhonokie maruo-inĩ maya, tũhonokie thĩna-inĩ ũyũ. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ithuĩ twendetio honokio ta ũrĩa ariũ a Jakubu mendirie Jusufu, na nĩwe warĩ ũhonokio wao. Ithuĩ nĩ tũnyararithĩtio honokio, nĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩaku, nĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩaku. No Ngai tũrekere, no Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũka nĩgetha ũtũrore, ũka nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana.
Mũraini wa 25 ukoiga atĩrĩrĩ, Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte, agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Bwana asifiwe sana. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Mwathani arogocwo. Ona mũndũ mwega no akua? Mũndũ mwega no ekaga atĩa? Mũndũ mwega no akuaga. Jusufu agĩkĩhurũka na mwĩrĩ wake ũgĩgĩthondekwo, na akuire aninĩte mĩaka 110. Andũ arĩa mũrĩ position-inĩ cia mĩthemba yothe, weka wega no ũgakua, weka ũru no ũgakua. No mbegũ ĩrĩa ũkũhanda, gĩthaka kĩrĩa ũkũhanda, kĩu nĩgĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ wakorwo wĩkĩte ũrĩa Ngai endaga. Jakubu akĩra ihĩĩ cia ithe, Jehova Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora na nĩarĩmũikaragia. Jehova Ngai nĩarĩmũmenyagĩrĩra. Jehova Ngai nĩarĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Na Jehova ũyũ Ngai nĩekũmũruta bũrũri-inĩ ũyũ. Eranĩire kũgerera kanua-inĩ ka Iburahĩmu, kanua-inĩ ka Isaka, ona kanua-inĩ ka Jakubu. Nĩegũka amũrute bũrũri-inĩ ũyũ wa mathĩna. Ngai ũcio werĩire Isiraeli nĩekũmũrutĩra ciana ciake ũkombo-inĩ. Ngai ũcio nĩwe twĩrirĩirie atũrute ũkombo-inĩ. Ngai ũcio nĩwe twĩrirĩirie atũrute mathĩna-inĩ. Ngai ũcio nĩwe tũrenda gũthaitha na kũhoya, Bwana asifiwe sana, atuohore cioho-inĩ iria tuohetwo. Na nĩokĩte gũtũrora tondũ nĩatũririkanĩtie tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Nĩokĩte gũtũng'etia arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo atũnyitithanĩtie na agatũgomithania nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. No ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Na ruo rũrĩa rwathĩrĩirio thĩ, ruo rũrĩa rwathĩrĩirio bũrũri, Ngai twakũhoya ũke ũtũrore. Ng'aragu ĩrĩa yerekeire thĩ, Ngai twakũhoya ũke ũtũrore. Ruo rũrĩa tũngĩgerera thĩinĩ waruo, Ngai twakũhoya ũke ũtũrore. Rũgama na igũrũ nĩgetha tũhoe. We ũtũraga muoyo na we ũtacenjagia. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũraganĩire igongona-inĩ ũkarakario nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũragĩire ciana kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũgereire ngero igongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũtharanĩirie igongona-inĩ ici Mwathani. Nĩ ithuĩ tũhũrĩire ũmaraya ũhonokio-inĩ. No nĩ twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twagũthaitha tũririkane. We Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ũtũrekereirie moko-inĩ ma Majusufu matarĩ na tha. Nĩ ũtũrekereirie moko-inĩ ma magavana matarĩ na tha. Ũgatũrekereria moko-inĩ ma maseneta matarĩ na tha. Thamaki wa ruo kĩeha na maithori ũgatũkinyĩrĩra. No nĩ twahera Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera Ngai wa ũhonokio witũ tũririkane. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera Ngai. Nĩ twahera mũrĩithi mwega. Nĩ twahera we mwene thayũ. We mwene gĩkeno tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩrĩ ĩno itũ ĩtariĩ gĩko ti hekarũ yaku. No we ũrenda ĩkorwo ĩ hekarũ yaku. Ĩihũrĩte irema cia mawaganu. Ĩihũrĩte ironda iranunga cia mawaganu. No nĩ twahera we Ngai mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra tuoiga nĩ twahera Jesũ witũ. Nĩ twahera we ũiyũrĩtwo nĩ tha. We ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. We ũihũrĩtwo nĩ hinya. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ.
nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itaragũtĩithia, nĩ ithuĩ tũrutĩte magongona ma ũhoi wa mĩhianano, nĩ ithuĩ tũreka maũndũ matarakũgocithia. We Ngai wa igũrũ tũrekere, tũrekere Mwathani, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa, ndekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ithuĩ tũneanĩte ciana citũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũgĩe na indo, nĩ ithuĩ tũneanĩte aciari aitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũtonge. Maũndũ maya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu nĩ ũramona. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, bũrũri ũyũ nĩkuo kũihũrĩte ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kũihũrĩte ihiko cia atumia gwa atumia, nĩkuo kũihũrĩte maũndũ me magigi. Jehova tũrekere, tũrekere Ngai, twagũthaitha ũtũrekere, tũrekere we mwene thayũ, tũrekere we mwene ũhoti, tũrekere we mwene hinya, twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twahera, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Tũrekere Ngai. Thank you Lord. Ndĩ mwĩhio na wanyo na ithe witũ wa igũrũ kumagacia gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, ũnjiare rĩngĩ Baba, Roho Mũtheru andenagia ngoro na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na rĩu ũhoro waku nĩũthenyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ na ngaiguana menya Bararia moko maku na igũrũ. Menya
Roho Mutheru anjinagia Lord.
Yona wanyona Iderito waigoro Kumagoshia loa Tithiru nitugerete ngero nyingi tithiru nitwikite maundu me magigi no turekere Ngai turekere muriithi mwega nitwahera Ngai witu nitwahera Jesu kigongona kiama tuiguirire tha Ngai igwirira kigongona giki tha igwirira athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi tha aria turi nao kigongona-ini aria mari thiini wa Theophilus TV ona aria mari mwena-ini wa online othe tuiguirire tha ndukareke tuhofanirio ni thi na Mwathani ndukareke tukarario ni nature twi moko-ini maku twi moko-ini maku twi moko-ini maku muriithi mwega twi moko-ini maku mwene hinya mwene uhoti twi moko-ini maku we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni wohaniri turekere turekere we muriithi wa ariithi we muthamaki wa thamaki we Ngai mwene uhoti eheria hinga thiini witu eheria waganu thiini witu eheria mahia ma mithemba yothe thiini witu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu ona Ngai roho mutheru turekere Ngai kuina rui rwa thakame ya Imanueli mwene nawe yama liketiolo madila gagikofyu magadira gikoge ode magadira gikoge ode few
mariketio ruo magathira gĩko mũici wa baneirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua ruiru rokiuma nguraro ciayo nungetumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa na rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa na rwa Jesũ rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thakame ĩno nĩ ĩtũtherie. Thakame ya gatũrũme. Thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩ hinya mũingĩ. Thank you, Lord. Kumandaruana ruero rokiuma gurarosia doire gumagia wenda wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa na rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa na rwa Jesũ ndumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Thank you, Lord. Tutigũtiga gũkumia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtũiyĩte tũkoina maathani maku 10. Nowe nĩ ũhonokanagia mũtharaba-inĩ. We nĩ wĩkĩranaga hinya mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagwĩta Jesũ ũhonokio witũ. Jesũ mũrĩithi mwega. Jesũ mwene thayũ. Jesũ mwene gĩkeno. Nĩtuonete rũĩ rũrũ rũkiuma nguraro iria ci ciama, rũĩ rwa thakame. Nĩkĩo twakwambararia twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai,
nikio twakwambararia tuigane uri hinya muthamaki ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha kwina rui rwa thakame ya Imanueli mwene yama liketiorua madira gagĩkomio magathira gĩkogĩ othe magathira gĩkogĩ othe biũ yama liketiorua magathira gĩkogĩ. Mũici ũrĩa mwambanĩirio nake akwĩrire ũkamũririkana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ ũgũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũririkanĩre mũtĩ-inĩ wa muoyo, no tũririkane ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩguo twĩriragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. We ũthamakaga thĩna yothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũrekere no tũririkane. Ũguo taiguire thĩna kana thithi kũririkana mũici mwambanĩirio nake, Jesu tũririkane. Mawĩhia maitũ nĩ maingĩ, mawaganu maitũ nĩ maingĩ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yũraganĩte, nĩ itĩte thakame, nĩ irutĩte mahu, nĩ ĩkĩte maũndũ me magigi. Jesu tũthambie tũtherie. Thakame yaku nĩ tũiganĩte, thakame yaku nĩ tũiganĩte mũrĩithi mwega, thakame yaku nĩ tũiganĩte we Ngai wa igũrũ, thakame yaku nĩ tũiganĩte. Nyawa wĩtĩkio reke wonekane thĩinĩ witũ. Mũici wambanĩirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ona ndathũka kũrĩwe yatagutheria guothe yatagutheria guothe shwa ona ndagũka kũrĩwe yatagutheria shwa. Ũguo nĩguo twaigua. Thakame ĩno nĩ tũtherie, thakame ĩno nĩ tũtherie. Twathaitha gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, twathaitha gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, twathaitha na tũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Mũcukani, twathaitha na tũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Twamũkĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Hinya wa thamaki thĩ ndũngĩigananio na waku. Gũtirĩ ũgĩ ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũmenyo ũkĩrĩte waku. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru we mwene ũhoti.
Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. We wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we nĩ wohanagĩra, we nĩ ũriganagĩrwo nĩ mehia na mawaganu maitũ, ũgatũthambia na ũgatũtheria nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Ritwa rĩaku Ngai wa igũrũ rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru Ngai. Thakame yaku nĩ tũiganĩte, tũtigwĩka ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda twĩke, tũtigwathĩkĩra arĩa marĩ kuo marahoya mĩhianano. Twĩ guoko-inĩ gwaku. Ithuĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Tũtikũgoca ngai cia thahabu, ngai cia mbaũ tũtigũciambararia, ngai cia baimba tũtigũcinamĩrĩra. We nĩwe twainamĩrĩra, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, Ngayo niwe Jehova Jireh, niwe Jehova Jireh, niwe Jehova Jireh, Ngayo taotago nditwa gutogeria, nditwa gutogeria, nditwa gutogeria, Ngayo nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, Ngayo niwe Jehova Rafa, niwe Jehova Rafa, niwe Jehova Rafa, Ngayo nitwa kwambararia Ngai, nitwa kwambararia, nitwa kwambararia, Ngayo nitwa kuinamirira, nitwa kuinamirira,
gai gayo taota nema we gai nema we gai nema we gai gayo taota eweje hobalohi neweje hobalohi neweje hobalohi gayo taota nema we gai nema we gai nema we gai gayo taota neda gotogeria neda gotogeria neda gotogeria gayo taota neda kwenyiheria neda kwenyiheria neda kwenyiheria gayo taota nema we gai nema we gai nema we gai gayo taota neweje ovachile neweje ovachile neweje ovachile gayo taota neda koi namirera neda koi namirera neda koi namirera gayo taota neda gotogeria neda gotogeria neda gotogeria gayo taota neda kwabalaria neda kwabalaria neda kwabalaria gayo taota
Shama Niwe Jehovah Shama Niwe Jehovah Shama Kayu Taon Niwe Jehovah Lohi Niwe Jehovah Lohi Niwe Jehovah Lohi Kayu Taon Uoneda Utogeria Neda Utogeria Neda Utogeria Kayu Taon Uoneda Kwa Balalia Neda Kwa Balalia Neda Kwa Balalia Kayu Taon Niwe Jehovah Jireh Niwe Jehovah Jireh Niwe Jehovah Jireh Kayu Taon Neda Koi Namerera Neda Koi Namerera Neda Koi Namerera Kayu Taon Ema Wengai Ema Wengai Ema Wengai Kayu Taon Ema Nema Nema Wengai Nema Wengai Nema Wengai Kayu Taon Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Kayu Taon Nema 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 Wengai Nema Wengai Nema Wengai Kayu Taon Niwe Teithio Witũ Niwe Teithio Witũ Niwe Teithio Witũ Kayu Taon Niwe Ũhonokio witũ Niwe Ũhonokio witũ Niwe Ũhonokio witũ Kayu Taon Niwe Ũgitĩri
Ngai Nema we Ngai Nema we Ngai Kayo Taho Tago Nema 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 we Ngai Nema we Ngai Nema we Ngai Kayo Taho Tago Nema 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 we Ngai Nema we Ngai Nema we Ngai Kayo Taho Tago Deve kuoro guitu Deve kuoro guitu Deve kuoro guitu Gayo taho tago Nema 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 we Ngai Nema we Ngai Nema we Ngai Gayo Tago Niwe Jehovah Jireh Niwe Jehovah Jireh Niwe Jehovah Jireh Gayo Taho Tago Nema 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 we Ngai Nema we Ngai Nema we Ngai Kayo Taho Tago Aria tui nao kanitha-inĩ othe moke haha mbere nĩgetha tũrĩkie. Aria tui nao kanitha-inĩ inyuothe moke haha mbere nĩgetha tũrĩkie. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Thank you Lord. Nĩtwakenio nĩwe nĩ mahinda macio wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwakenio nĩwe nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho cia igũrũ. Nĩtwakenio nĩwe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ kĩrĩro gitũ nĩkĩonekete na gĩkaiguĩka. Kĩrĩro kĩa Misiri kĩaiguĩka harĩa Abeli Misilaimu, Jehova nĩ wahotanire. Kĩrĩro gitũ kĩaiguĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũhonerie kĩgongona gitũ, ũhonie kanitha waku ũrĩa ũthũkĩtio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũrekere Ngai. Honia matũũra maitũ, honia mawĩra maitũ, honia bũrũri witũ, honia mĩciĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩtwacokia ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũcerera kũrĩa watũcerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhe gũkwĩnyihĩria mũno, gũkwambararia mũno. Tũkĩ-break mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ twĩ moko-inĩ maku. Arĩa mekumagara imagarania nao. Arĩa megũtinda gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtindanie hamwe nao.
arĩa mekũinũka kwao mĩciĩ twarane hamwe nao. Jehova twĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie o ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai, no nĩ tũhoete gũtherio mũno na kwamũrwo nĩwe nĩgetha ũiguĩrĩre bũrũri witũ tha. Nĩ tũkwendete Ngai, nĩ tũkwendete mũrĩithi mwega, nĩ tũkwendete we mwene thayũ, nĩ tũkwendete we ũhonanagia, we wohoranaga, we ũtigithũkanagia andũ na ikuũ iria ibangĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ ici, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhe ũgitĩri waku. Twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tũiga wĩ mũtheru mwene hinya. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Hitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku, hitha kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus Church, hitha Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Tuhithire wĩra ũyũ nĩwe tũnengerete ũrute wĩra, tondũ we nĩwe Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici aya tũkũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ YouTube-inĩ kana Facebook, othe me moko-inĩ maku, marĩithio matungate nao mamenyerere. Rathima mawĩra ma atumia aya, rathima mawĩra ma athuri aya, rathima mawĩra ma anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũcirathimĩre mĩciĩ na gĩkeno. Na arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa marĩ na maithori magirie, arĩa hinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai twamũrathime na mwĩke wega. God bless you. Nekanaga munanewe todo ni utekaga wega na ukanyenda igosione niene kwenda ayo menyange nekanaga munanewe todo ni utekaga wega na ukanyenda igosione wega waku Mwathani, none ndakuhoya thomage, ngwende mũno na kũiguage, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Wega waku Mwathani, none ndakuhoya thomage, ngwende mũno na kũiguage, muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtiraga thakamwe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga.
cokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmare wende mũno Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ne Murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumumereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumumereria meterere o Ngai. Theophilus